Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Thirikari ya Amerika guthathaura ciĩgiĩ ngirimiti ya ũgima wa mwĩrĩ iria mekiranĩire na Kenya. Andũ arĩa marĩ na wathe Gatanga kũria thirikari yongerere kĩgĩna kĩrĩa gĩteithagia arĩa marĩ na wathe. Na arĩithia kaunti-inĩ ya Laikipia gũteta kũhamũrithio kĩa hinya mũgũnda-inĩ wa ADC hatarĩ kĩhoto. Ni tariki 5 mweri wa Dithemba, ngihoka ati muthenya waku ni uthiite na mbere na gukorwo ukigacira na mweri waku ni wambiriirie o wega. Riu ciihanda thaa 7 ndokaha niguo ngoro ngikurehera mohoro ma inoro miaraho. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria. Ubarothi wa Amerika Kenya ugite bururi wa Kenya ni ukugunika hanene na wiguano wa mubango wa kwagirithia ugima wa mwiri uria urekirirwo kirore ni President wa Kenya William Ruto muthenya wa ira bururi wa Amerika. Uiguano ucio wa miaka 5 urongoreirie guteithiriria hanene hari kuhurana na murimu wa HIV, TB orodomwe na malaria hamwe na kwagirithia ikiro ingi cio tungata wa ugima wa mwiri guku bururi-ini. Mubango uyu ni wa muigana wa dola bilioni 1.6. The framework we signed today adds momentum to my administration's universal health coverage that is focused on supply of modern equipment to our hospitals, efficient and timely delivery of health commodities to our facilities, enhancement of our health workforce, and health insurance for all, leaving no Kenyan behind. This facility will also boost disease surveillance and emergency preparedness. We hope to sign many of these in the days to come. But the first one we're going to sign is with Kenya. And the reason why is twofold. Number one, because of our close partnership. Number two, because they have stable and strong institutions, both in government and in the healthcare sector. And over the next few years, we're going to be investing $1.6 billion in health assistance over the next 5 years. And you'll see how that program works out. But the investment is in combination. It will allow us, first of all, to leverage the private sector to create a sustainable U.S. health assistance model around the world, and not just in Kenya, but this is the perfect place to prove that it's going to work, because it is going to work. Turi hau hari ciĩgiĩ wiguano wa Kenya na Amerika. Ari bururi-ini wa Amerika, President Ruto ni ekirite kirore ngirimiti gatagati ga bururi wa Kenya na Amerika itanya-ini ria kugacirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri bururi-ini. Mamwe ma maria Kenya itanyite kugunika kumana na ngirimiti ino ni mashini cia kiriu thibitari-ini, kunyihia wagi wa dawa thibitari-ini, githomo kia iguru kuri arigitani na mangi maingi. Kumana na ngirimiti ino kahinda-ini ka miaka 5, thirikari ya Kenya igukorwo ikiamukira dola milioni 1 kana bilioni 1.6 iria ciĩrĩgĩrĩirwo kugacirithia motungata kuri muingi. The framework we signed today adds momentum to my administration's universal health coverage that is focused on supply of modern equipment to our hospitals, efficient and timely delivery of health commodities to our facilities, enhancement of our health workforce, and health insurance for all, leaving no Kenyan behind. This facility will also boost disease surveillance and emergency preparedness. On behalf of the government and people of Kenya, I express profound gratitude to the United States, to President Donald Trump, and to
Thika Super Highway gwa Cairo exit 13 kungethera Mugutha Primary kana twaririe kuhitukira 0768752976. Snapback Recovery Clinic, a gentle touch of care. Ndugetikire gutwika ngombo ringi ya gucenjia loko cia mirango yaku gukire gutukire. Tigirira ni wekira locks cia gikiro kia iguru. Kundu tikoge ni Tenacity Locks Limited. Jorua cia wendia wa loko cia gikiro kia iguru na twi haha ni undu waku. Na riu uhoro mwega ni ati twina mega offers hari mirango ya cuma ya moko, mirango ya theinie na mirango ya cuma iria itari moko nicio cietagwo deadlocks. Ta imagine urahonokia ciringi 10,000 o hari katoni ngima ya loko cia theinie kana 20,000 hari katoni ngima ya loko cia nja. Uhoro makiria tuhurire thimu kana twandikire WhatsApp 0711776688 kana tucerere dukaini itu Kijabe Street Nairobi. Tena na tena loko ni Tenacity Locks. Muriega njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingi aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mafarafara guku Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Nikiheo kiriku urenda tukuhe iratu cina ndira cia thahabu kana nguo ina marithi ma Diamond. Kindo kiria giothe uraigua ni wiriragiria we no unjire ndaigete bia ciakwa fixed deposit na ndagiria gucu withdraw and it's a very very long process tondo still sirakimachua. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Borithi mwena wa Gitambuci Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua ni mambikite uthuthuria thutha wa nyumba igiri na iria ni mukawa na mbuciri kuhia gucungiriria kana guku thirikari ya gavana Kiarie Badirisha ikihoyo kuongerera ngari cia guthima mwaki no kunyitanira na thirikari nene hari guthomithia mbeu njithi matura-ini njira cia kuhurana na mitino ta iyo. Mwaki ucio na uria utamenyekanite kihumo kiaguo uratumukire ta thaa 4 cia utuko na gucina indo ciothe iria cirare nyumba-ini icio. Kihumo muno kia mwaki ugituikaine no ni kwerekanaga ati ni mukawa wamire mukawa-ini tondu nyumba ino na buciri na mukawa riu muno kwatuka kwa umire mwaki mukawa
mukawa-ini. Akiaria thutha wa gucerera aria marahutirio ni mutino ucio, MCA wa kwamurwo bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua Maureen Mugaki nioritie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyandarua guthondeka barabara hamwe na gutambia mai mwena ucio niguo guteithiriria kuhoria mwaki, kuona ngari ya kuhoria mwaki iracokeire njira thutha wayo gukinya mwaki uhoretio ndeto iria iracungiriirwo ni barabara guthuka. Kwina ihoya rimwe kana riria ringi gitanitwo gite na miaki now and then. Ihoya ria kwa tatongoria ni athurire governor, agithura MP na ithura MCA. Tuhoe mai maya ma borehole ya Mheshimiwa Jukwa Muhia na mai maria marigiceirie guku mothe majoinwo hamwe nigetha mahote kugurwo na joint nyingi. Ni makwina shortage ya thima mwaki, although ira ni ndirahurire thimu immediately ndiranyite information na ndiretia thima mwaki iraumirio miharati ndinakorwo ya kinya mwaki urakorwo andu ni mahota kuhoria na kene iracokera njira. No ihoya riria inene ni gukorwo nginya barabara cito tijega na mathina maria mangikorwo haha na haria hangi. Oho thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni thingatitwo guthomithia mbeũ njithi njira citiganite cia kuhoria miaki, kuona ngari cia kuhoria mwaki kaunti-ini ya Nyandarua ni ciceragirwo kaingĩ rĩrĩa cirendekana guthaitĩra mogwati. Ihoetwe mbeũ njithi na mbeũ njithi no tuhote kumonia uria mangikorwo ati ugwati toyo ngiuka thiini wa matura maitu. Tungirwa matura maingi ta guku building nyingi ni mbaũ ciakite, uria mangihota gukorwo magithara muno kana uria mangikorwo makihonokia indo na tutagutegemea muno thima mwaki. Kwina training nyingi ithiagwo cia emergencies, tuerwo youth itu mathi mathomithio na moke mandikwo guku thiini wa locals, thiini wa wodi ati thina tocio ngiukira ri ni turamenya mundu fulani nioi uria tungithara indo, uria tungihoria mwaki. Na no twihoe nginya kaunti ithuĩ twita youth tukiuka tuthomithio horo wa kuhurana na kana mwaki ri ni kaundu kangi tuteithia muno tondu ni tugukorwo na basic skills ya kumenya mwaki uyu tubatie kwambia haha. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Wagi wa mai ni ugumire itura ria Old Town Mombasa, ndeto iria itumite ikari marute mukana wa kururugana makiuga mekireire kugumirwo kana makirie kugumirwo ni mathina maria maumanaga na giko. Makiaria mari mwena wa mlango wa Papa, aikaria ya moigete thirikari ya kaunti ya Mombasa ikoretwo ikimahe ciraniro itahingaga kuona thina uyu uturaga wicokerete na riu cigana ni cigana. Marauga thina uyu umatungite kwa ihinda ria mieri ina riu na matiri na wiki tiga kuhe thirikari mukana wa thiku mugwanja kuumaniriria gitango giki kwaga uguo mathararie mihango na njira ya mururungano. Tunaumia sana Old Town na utungu wetu ni maji. Maji ndio shida yetu kubwa sana huko. Sijui kwa nini hawa watu wanatufanya hivi. Watu mpaka miezi 4 na miezi 5 hawajapata maji. Ni haki hii. Sisi huko kwetu chini hatuwezi timba visima. Kote ni siwe jirani, muamini munao watu wasije waleteni waulizeni, hatuwezi timba visima, na hata tukitimba visima maji yale pale. Na waje waonde maji. Maji haya yaliyoko kwenye kisima yana chumvi kuliko maji ya baharini. Imagine a water, hivi vifo vilivyoingia hivi sasa, hata maiti zetu sisi twaziosha kwa maji ya chumvi, zile sabuni pia haziwashiki, twawapeleka chini ya ardhi. Nyinyi huko mnajua mnavonufaika. A house, madrasa ziloko huku, watoto wote tuna shida za moto. How come what quantity of water are we going to buy to satisfy this commodity as a common commodity in our houses? Nyinyi mwaka tunakaa tunakuja tunalalamika, mnatudanganya, mnatufungulia siku moja, siku ya pili mnatufungia. What is this? Abdulsamad Sharif Nasir, ikiwa hii huduma hatutopata sisi watu wa Old Town sote kwa umoja wetu. Na ukiwa unataka kutushika njoo tushika sote. Tuchukulie P3 sote kwamba moja kwa moja OB sote kwamba moja kwa moja tumeshuka zile zetoje mita, lakini kila mtu atatoa mita yake tuzikusanye katika mkokoteni na tuwaletee wenyewe mita zenu. Haina haja iwe mita tuwaletewa bili kina mzee ukasha wale kina nani. Wazee walalamika, wanadhiki maisha yenyewe hani tough life. Mtu umletee 10,000 alafu maji umletei. Is it fair? Na sisi tumechoka sasa. Imeambiwa hata Kiarabu asubru hudud, subra zina mpaka, zikivuka mpaka huwasubiri.
Mubuge wa Maragwa Miri wa Maua ni aratetia na gukirira ministry ya migunda bururi-ini o ringi. Rita riri aratetia ministry no ni kuhingithia migunda ya Ngemu iria iri wodi-ini ya Kimorori, iria ni hamwe na kiharo kiumbanire gia Kimorori kiria gikoretwo gigithakirwo ni andu ethi. Mwena-ini wake Mubuge wa Maua arauga rekodi ironania kiharo kiu ni mugunda wa sub county na ni aratanya gwaka wabici cia thirikari. Kwa ihinda riri tunyitanire na mwandiki witu Joseph Washira akiaraniria na ikari a migunda iyo o hamwe na Mubuge uyu. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na gũkũ ndũgamĩte nĩ mwena wa Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na mũhũri mbica wakwa angĩkuonia mĩgũnda ĩno ĩ gũkũ nĩ mĩgũnda ya kinyo ĩka 40 na nĩyo kiumia-inĩ gĩkĩ tũrakoretwo tũkĩandĩka mohoro ma ũrĩa mũmbunge wa gũkũ Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akoretwo agĩtetia ikinya rĩa thirikari nene kũgerera ministry ya mĩgũnda gukorwo igituma masavia gũkũ gukorwo magithũrima na kugaya mĩgũnda ĩno gutegukuruhanio aria makoragwo gũkũ hamwe na ũtongoria wa gũkũ no tondu haha kuhĩrĩria haha mwecimiwa nĩ ndaigua ũkiuga thengia wa mĩgũnda ĩno ya gũkũ ningĩ no kũrĩ na mateta ma mĩgũnda ya kũrĩa Ngemu hihi ũhoro ũyũ ũkinyĩte hahi. Thengia mũno haha tũrĩ mũthenya ũmũthĩ twĩ Makũyũ mugunda-ini umwe wa uria urehete bitika ni undu wa gugikorwo kuri na maundu maragithie na mbere na muingi ndukimenyithitio na kuringana na watho ni gukirio makinya maria makiagirire no ndekereria nyambiririe na ndeto cia kuria Kimorori iria muraririkana ni ciiriga kurehe bitika nene na kugia na nditimurano na mugunda ucio wa headquarter ukirio thiini wa Ngemu Farm Block 1 iria ikoretwo migunda yothe na ni migunda ina eka makiria ma ngirinya ikiritwo caveat kana restriction ni cabinet secretary wa migunda guku turi thiini wa mugunda wa Makũyũ opposite kuria affordable house na kuo ni kwiriga gukwo ni surveyors irora haha ni turuteirwo PDP eno PDP ironania mendekithia maria marenderwo mugunda uyu na watho uroiga ungikorwo wina intention ya kuthondeka PDP wagirirwo ni gwikira undu ucio thiini wa ngatheti igiri cia bururi nigetha ucoke wike public participation uinvolve muingi nigetha umenye niki kirenda gucorwo thiini wa PDP party development plan na gikuhutia ha na no ku affectwo na no te ku affectwo na gikorwo mugunda kuringana na history wari wa thirikari ugicoka ukirutirwo PDP ingi yari kuo mbere ne Defunct Local Authority Town Council ya Makũyũ na andu makienderio na ni makite guku ithuĩ twakite ri twamomorerwo ri tugucoka twakirwo nu public participation ivataranagia engagement nigetha andu makamenya giki giaikara haha ri kiahutia u giki giaikara haha ri tugukihũthĩra na njĩra ĩrĩkũ to maundu maria maraekerirwo PDP ri ti maku aziri ni ma muingi gito hihi kurakorwo gukimuhutia na njĩra ĩrĩkũ o second nini makiria wanjĩtie na maritwa na kuhingĩrwo mĩgũnda ĩno yanyu ya Ngemu tawe gukuhutĩtie na njĩra ĩrĩkũ amaritwa ita Francis Gacero witundĩke kuria Kimorori ni Ngemu Farm na nikuhutĩtie ni tondu ndirathire Murang'a ngenda gwika chasi nigetha nyone mbeca cia kuruta mwana wakwa thibitarĩ ndirakora ni hinge iguru ri hihi gutiri mundu itondu gutiri mundu ratwirire eka hingurwo urathi gwakora ni mihinge ndingimenyera hingitwo nginya ihinda rigana atia no nyendere hingurwo ni ngatho ni undu wa mathaa kwa ihinda riri tukinyie hau ngigucokeria mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Washira. Nĩ ngatho Washira na rĩu tũgĩthiĩ kũngĩ nĩ atĩ kambuni ya Shabiki.com nĩ mambĩte hema itũra-inĩ rĩa Bushiri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega gũkũngũĩra ũhotani wa Dominic Lumumba ũrĩa nĩ mũhotani kana wĩhotanĩire nuthu mirioni kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Rubani Challenge rũrenda-inĩ rwa Shabiki.com. Mwandĩki witũ Shitera Steve arĩ mwena ũcio na rĩu tũkũnyitanĩra nake nĩguo akorwo agĩtũtarĩria ciĩgiĩ ũhotani ũyũ. Shitera, kama unanipata unaweza tuelezea mambo iko namna gani pande hiyo? Bila shaka asante sana Wamboi wa Masharia. Tuko katika shule ya msingi ya Bushiri na eneo hili shamra zimeletwa hapa na Shabiki.com
kusherehekea tu mshindi ambaye ameweza kujinyakulia nusu milioni katika Rubani Challenge ya Shabiki.com. Na kwake Dominic Lumumba, bila shaka utasema kwamba ni Krismasi imekuja mapema, manake tuko katika msimu huo wa Krismasi na Shabiki.com. Kumbuka kwamba inaandaa mapochopocho ya Krismasi kuanzia sasa hadi sikukuu. Wanasema kwamba kuna mbuzi, kuna kuku, na bila shaka unaweza ukajishindia. Kwa hivyo kama uko mbali sana na Shabiki.com, jongea, unayakosa mengi sana. Na sherehe hapa zimepamba moto, ambao inaweza kuambia nafikiri ungeweza kukuja hapa, bila shaka ungeweza kutumbuika kweli kweli, manake kuna ngoma za kitamaduni, kuna chakula cha kitamaduni, na bila shaka Shabiki.com inajumuika na mshindi huyu pamoja na jamii nzima tu ya eneo hili la eneo bunge la Navakholo. Kumbuka kwamba tu jamaa, ndugu na marafiki katika maeneo haya wameunganika na bwana huyu kuweza tu kusherehekea ushindi huu. Wanasema ndio alicheza peke yake, akashinda peke yake, lakini ushindi ni ushindi wa jamii nzima, manake ameweza kuleta raha katika eneo hili kwa jumla. Kwa hivyo Wamboi, wito tu ni kwa Wakenya pale nje kuweza kufanya halahala na kuweza kujinyakulia nafasi yao kwenye jukwaa la Shabiki.com, manake mambo ni mengi, muda ndio mchache. Kutoka eneo hili la Bushiri, mimi sina la ziada. Wamboi, narudisha kwako studio. Asante sana Shitera Steve kwa hayo, kutuelezea hayo kuma mwinosho wa Kakamega. Na tugithie na mbere ni ati retana nirithite na mbere na guikio kuri muingi kuhimbiria mathomo ma kothi cia moko ari ta njira imwe ya gutura mieke ya mawira guku bururi-ini. Retana riri rikitio hindi ya mathomo ma guthondeka maratathi ma kaki na maria maraheanwo kwa ihinda ria thiku 10 kuri amemba a kanitha wa PCA Kaimurunya guku ni Kajiado ya Rugongo, thutha wa ikundi ngurani kuruhanio uturine wamo ari ta njira ya kuonania uhoti wa kothi cia moko. Wacuka wake arie no uratariria kuromerera wagi wa mieke ya mawira guku bururi-ini. Muingi uthiete na mbere na kurio uhimbirie mathomo ma kothi cia moko niguo kuiguna o ene. Hii kazi ukifanya inakuletea mafanikio juu ni mimi to me nimemaliza university, nimekaa kwa nyumba na hakuna kozi, sijaitiwa kazi bado. Makiaria marikanitha-ini wa PCA Kaimurunya Kajiado ya Rugongo anyitite itemi matiganite na aria mohigiriire wira uyu wa moko, manyitite itemi ria guthomithia atumia, athuri hamwe na mbeu njithi a kanitha uyu guthondeka bahasha, maratathi ma gwikira indo makihuthira kaki, na haha magitugiria mubango wa uhimbiria wa kothi cia moko ta uria Charles Kimani aratariria. Ndira mwihoya mwitikire tuko twina indo turathondeka na moko maitu, na mukirora indo iria murathondeka na moko mainyu murore kindu kiria ni unique, kindu kiria kirakachi kana kirahutia mundu o wothe Kenya handu ya Roma. Na ndikio ndironire tumuthomithie guthondeka maratathi ma magaki nigetha mukorwo mwina kothi icio cia moko tauni-ini ya kwanyu. Ni haha muingi uritio mahimbirie kothi ici amu guku no kuo mangiteithikira. Uyu haha ni Peter Nyoike, muikariri giti wa kanitha wa PCA Kaimurunya. I insist members to all the hasa youth mahiukia kosi ino na ni magukorwo makiyandika ni undu riu mawira ni manini, na ungikorwo ukihota kwikira undu thiini wa bururi uyu witu ni ndugikorwo ukigera maundu maritu. Mawira matire kuo na riu ni tukinyite handu ha gukorwo tutingitegemea white collar jobs. University cito every year ira produce so many graduates, na those graduates ni coracoka ugakora megukunja magatuika indo, magatuika frustrated, agiona ni marathi uguo makeyuraga ni undu wa kwaga mawira. The minute you get your skill, you are good to go. Hamwe na macio, thirikari ni yuritio kunyitithia thinga bara ya kunina uhuthiri wa maratathi ma minyore. Metikire na manyitanira na honge iria ci in charge ta NEMA, metikire gutigirira ati maratathi ma nairo ni matia gucoka tauni-ini citu, na nigetha tukorwo tukiuga atiriri twina 100% transition kuma naironi nginya maratathi ma gaki. Handu-ini ha Inooro TV kuma kanitha-ini wa PCA Kaimurunya Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie.
Tukiuma Kajiado tuthie nginyagia kaunti-ini ya Nyeri kuria gavana Mutahi Kahiga ataririe makinya maria thirikari yake ikinyanirie makiria hari kwagirithia miturire ya aikari a Nyeri. Akiaria hindi ya ndumiriri yake ya mwaka bunge-ini ya Nyeri, Kahiga augite honge iria thirikari yake igacirithĩtie makiria ni ruhonge rwa ngirigaca oro ndumwe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hindi ya ndumiriri yake iria kanana kuruta thiini wa bunge ya kaunti ya Nyeri, gavana wa kaunti no Mwarimu Mutahi Kahiga niranire tabarĩra cia ũkũria iria ambĩkĩte kũrĩ mũingĩ wa Nyeri. Kahiga augite urimi ni gĩtugĩ kĩmwe kĩrĩa thirikari yake ĩretĩĩra. In the last financial year, the county had a total production of 33.2 million kilos of sherry, valued at Kenya shillings 3.9 billion. The growth in production is attributed to interventions around soil health, but also to the effort our farmers continue to put in the farms. Mr. Speaker, it is important to note that in the last coffee year, Nyeri farmers received some of the best prizes in the country. Akigathĩrĩria makinya maria atacukitie harĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, Kahiga augite kaunti ya Nyeri irari namba 4 harĩ ũtungata wa thibitarĩ rĩrĩa atumia maraheo ciana. The administration has made investments aimed at improving maternal indicators. The county has also expanded and upgraded maternity units at Nyeri County Referral, Othaya, Mukurweini, Karatina, Mount Kenya and Narumoro hospitals, which will increase delivery capacity and improve privacy, infection prevention and newborn care. According to the Kenya Demographic and Health Survey, Nyeri County had the highest skilled deliveries and was 4th on the antenatal clinics coverage nationally at 99%. Hamwe na uguo, Kahiga akiuga niguo kunyihia muhatikano thiini wa tauni ya Nyeri no nginyagia ngari cia ukui wa muingi ithamirio thiini wa stage njeru ya ukui wa muingi ya Asian Quarter. Oho Kahiga gitatara ikinya ria gwaka uikaro wa gavana, akiuga ikinya riu niri kunyihia kigina kiria thirikari ihuthagira gukombora uikaro wa gavana. Long-term rental and accommodation costs, ensuring prudent use of public funds while establishing a permanent asset that benefits future administrations. Ultimately, this project reinforces good governance, enhances public confidence, and enables the governor to serve the people of Nyeri with greater focus, accessibility, and effectiveness. Mr. Speaker, honorable members, my office will in the coming year initiate the construction of an official residence for the Deputy Governor. In the World Bank Kenya Devolution. Hadu-ini Hainoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogom. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni thingatĩtwo kwarĩra mĩtaratara mĩega na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ agacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ wa Nyandarua kũhĩtũkĩra ũtonga mũnene ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ igongona rĩa kenda rĩa mahoya ma o mwaka ma mbunge ya kaunti ya Nyandarua marĩa matabanĩirio mwena wa Olkarau. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Julius Kipng'etich ũrĩa nĩ mũtongoria wa maũndũ megiĩ wonjoria oretie atongoria othe a kaunti ya Nyandarua kũhũthĩra mweke ũrĩa marĩ naguo gũtungatĩra mũingĩ na kĩyo kuona kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrathimĩtwo na ũtonga mũingĩ.